Waganuan. Tony Moran and you Moagana. Ora muerte con el mudo agua. No, Gainetti agotaidio, huira. Gay acoroda agotaguetire. Umutaidia coño va. Ateoca tobe que gay. I got agotire. Maisa maqua tigana namo. Tigana y media qua neva taironesia naciaco. Naimu esion, la intorone de guinan and a siarita de it. No, because you are a Camilito Muhegi. Like you got the other day. Rumura Makione Mali, at the day, Kerala, I gave you a name. Remue, ni. Ni. Liao, who? And I'll be a Kerogo name. Liao, da Kohu here. Kinya, go as you are the Jigger King. Nigga, I'm with Wako again. No one the Kiriadu, the Nogina Abiana Gueno, Osokeno, Osokeno. One as we are. No, they tore a hook, Nagoku, Naitire, Namutiri Moazianik. One as we are. No, this is your high time. Kunyita noguo. Kwena launching ya jeru mugathie nyuothe. Kwena launching ya arusi mugathie nyuothe. Hidio na mwaga mutuga til call me. I'll come. Nigoka gutafania igongona ria ehia wezangu. Ari athingu matikamukire. Nie ngamakio ni mundu uria ugoka na iratani. Imurie umaku. Ajiko tana igua ne nyuma kuria na danengerwo ino. Ino itago direct nomination muthe wa cira digaturia. Ngathie matu ni jiritwo ingira mwana wakwa nyenda, we ni twakuhete direct nomination. Finally. He maundu meri ngai athuiye. Ngai ni athuire guoya na ni athuire ngui. Na ngai uri athuire ngui ri, ngai ndi muheruga nori. Madiko mugaga ke ngai akiuga indo ciothe ni igie. Ngai akiuga ni kugie miti. Ni kugie kina. No ya wagwatire ngui tondu akiumbirwo ni Satan. Ngai akiuga ni kugie ki. No ngai uri awombire ngui iyo ri. Ni augite madiko ini make. Hindi ya oru ja hindi ya hindi iyo. Jaga hingiriria maraya. Ni ngahingiriria ngui na ni ngahingiriria andu aria mari guoya. Negweda aini mugiurume. Toro baba sita imagine. Ani kwa deno e maraya maiti. Ogeya guoya. We kore mara. Mothe mothe ngima. Mwahinganirio na mowe wikaja. Unjire kuri ugatwara andu acio. Na gui ciothe nginya iria muona guko irogete hiukite tondu gutire gui igweta gwati ati ngai nya kahingiria gui no ni agatiga chiwawa e ati
nekaigeria ngui no cia mafrafle kino ikaigira eh da mudaitha magi ogie urume to ria weka omuthi ni ndireciragia ni nguona wa kanja event we ndu uria wangenia and you are a brave daughter to your pastor ai niare mokira magi you are brave people men and women ordained by God to do that inirai ngai tondu mutirainira ngethe ndira mundu akaigwa mwaina ingethe we mwega mundu oke ukania kuinira ithe no mureta ngai wa ngai ciothe nie ni njoe ngai ni aiguaga ne tayari kwamukira ehia o hindi yothe meka atia o hindi yothe mathi Bwana asifiwe sana. Amen. Na nikio gutarani kwa muini wa dasi. Nikio gutarani kwa ainia gospel ya Nairobi ya rwongo. Na niguo mahurire umaraya tukionaga nginya maithoine maitu. Niguo ainia Nairobi ya rwongo mahurire waganu. No matiraniku. Niguo urenda kunjira gutiri muini wa gospel mukarijini mwaganu. Twagito na kwirwe barababa hari athogotagira. Atana je recording twagite okwirwo kiria kiratuma muhurwo ni uthamaki uria muinainagia uthamaki uria murainainia niguo ura respond no wega waguo ni umwe nduri hinya to uthamaki uria ngai arugamitie ona mungihota je ikuheana korabu inai munyitane muine mungihota nginya mutungatiri uria witagwo murithi ona mutungatiri wako uria nyandaro witagwo murithi mugirei mumuonie kodi uria winaga muthani ndi mwene ayanire gretano athuria tano na tatu maria kigu mugirei mumuhe korambu na mirugi na mutikahinganirie mirango ainianyi aito ngwenda kumwira undiho hinya wanyu ni urume wanyu inye mutikamake ona rucio reke cai ucabwo no maririkane undu umwe cai uria nyuagwo mwana aciarwo niguo nyuagwo mundu akua bwana acibe cai niguo nyuagwo mundu eka atia mundu akua hagirira andu cai muno whatever that goes around comes around we ukurugira andu cai mukiuga cai gwaku gaikarwo thi andu manyue curu na curu nduhoraga na ihenya utindaga ugikwo your time is coming ihinda rianyu ni riguka kenerai thina witu muno ihinda rianyu ni riguka komentini thina wa karangu muno kwanyu ni gukagio cancer wanjie gucaria kuria karangu aumaga kwanyu ni gukagwa mundu na ngari age mbia cia munyiginyigi ni ukageria gwetha obici cia kiengeira ithu kuria iri na hindi iyo ugietha I know in your head ngai ni agakuririkania he mundu wathekereire whatever that goes around ainia matungatagira ngai ungire andu ainia matungatagira ngai ungirenga mugumo na kanyoi aconorithie itheno ainia matungatagira ngai ungigoithia nyumba ire na itumbi nigetha nyundu iconoke let me tell you your time is coming ndeto cia magici riu ni iranogiria andu na githe ti uyu haha ainuka na ki umuthi eira ararumagwo na ki no ainuka na mbia tiga nai na wira watuhu tondu nduri ki riu umuthi andu magiko kurora udaku magia ukorwo agiko na arume aini na kao matiganwo na hatiri handu mundu aciarwo handikiwo kandi-ini na wakinyia miaka 18 magi ukahikio ni karangu hatiri handu handikiwo niä wanyona na må hiki na kå u kana å cemanie nani na må ndå na kå u na niä ndimakaga niä ona ngä hå ra mbica ndä njaga no mä anä ke ngauga ndarä mbabu nä wokire bwana acibe cana amen bwana acibiwe rä u må ranä ka rä u daudi wa kiriciå yå aumä te ndå nyå njeru haha araina
Ate Daudi ya mwade kete na mutumia mukuru. Guardian angel wa rahi kiriye mudu wa miaka igana. Twariema. No, Daudi ya kegoire. Ono gionaga susu kena kidu na itefai. Na kena sekeri. Mwana wito dumete hadu hega. Na kema mumunya na muitoro kai wa toramu munyo negachau. Koe wa amenyo ria wikaire haha. Ngora yaku ikahorera. Thina gutire mundu ekirwa limitation siage keno yake. Na gutire mundu igetwa in charge ya kurora gikeno kia riaku. Bwana asifiwe sana. Ito tugatagira Ngai uheanaga second chances. Nie ndieciragia ningekira kara maicaini makwa. Uria ndaigitwo ni andu. Suretio na ganiko ndieciragia ninganyita microphone o andu acio maikarethi mathikiririe na maigwire ndirego andu ina hakiri ndungatagira Ngai uheanaga mweke wa gaka magi tugatige gwika uria wikaga. Go on serving your God. We are behind you, and as a church, AIPCA, we are proud of you. Where ina woka sade tulia maruko negera Ngai wehia waku tondu na no kona ni mutungatiri ndi haria mbere ngoragwo hau ngineana wehia waku. Awi gutirio no mwe muthiko. No one is perfect. We run to God for perfection. Gutirio no mwe mutheru tuthiaga kwi Ngai gutherio. Bwana asifuwe sana. Udo tage kune gero te idio dhe inye wani. Tigana na guwa duwaro hilo. Aduwaro hilo, okero odhie wira wako. Dhie suguri siyako. Mutumia rasuri liye musehe. Arada kura wone muru mena ala igatu.